being led by the Director of Homicide Department, Mr. Nyuguto, has assured the public that justice will be done and investigations will go on. So we are urging the public to stay vigilant as we are heading to the right direction in this matter. I, being the family lawyer, I cannot complain. Things are going well. Borithi mwena wa Loitugito Kajiado ya muhuro ni marethana na mundurume omwe uria urekwirwo kunyita mwarikia hinya na agacoka kamuraga. Kuringana na komanda wa borithi kaunti ya Kajiado mwena wa muhuro, mwiri wa mwiritu uyu uria urari wa grade ya 8 urakorirwo nyumba-ini ya toro ya aciari ake uri na nguraro cia ngingo. Aikari ni makomithitie giko giki guku borithi makiuga ni mareka uthuthuria gutigirira mwikuirwo wa ngero ino ni ikiongono na kihoto ni kioneka. Akiaria ari kaunti-ini ya Kwale hindi ya kigomano gia kiumia kimwe kia anene a borithi, munene wa thigari Douglas Kanja neugite ni agekinya igoti-ini we mwene kuria ongereire ati mihango ya uthuthuria wa ripoti itiganite cia unyitani migwate ni irathie na mbere na aria othe mekunyitikana na mahitia maya gukorwo magitacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Ihinda-ini o riu Kanja ni ataririe mibango iria magathikite ya kugacirithia ruhonge rwa ugitiri ari hamwe na gutigirira motungata matiganite ma borithi ni mekirwo nenda-ini cia ukinyaniria ta rurenda rwa eCitizen kuria mundu o wothe angikinyira na thimu. We hold the conference yesterday, and he will be here with us the whole day and then leave later. Hakuna shida yoyote. Na wakati ya kufika kotini, mimi mwenyewe nitafika binafsi. Na tutakuwa na nyinyi pale, si ni kweli? Na nitasema hiyo maneno vile nimesema hapa, sio? Investigations siko at advanced levels. In all reported cases of missing persons, the DCI and his team, mimi mwenyewe nimepeana maagizo ya kwamba those investigations nataka zifanywe na zifanywe vizuri na ziweze kumalizika. Jabasi yote ambao anahusika na hiyo mambo akamatwe na apelekwe kotini, achughulikiwe kwa mujibu wa sheria, maana nchi yetu iko na sheria. So hapo ndio sisi tuko, na wakati tutafika wale tuko tumecheka tutawajulisha. Lakini nataka kuhakikishia kwamba we are doing everything possible in terms of those very, very serious investigations. Mutongoria wa bururi President William Ruto ni arugoretie mubango mugima wa gutambia thitima kuri aikari ya kaunti ya Kakamega. Akiaria ari mwena wa Shinyalu, President Ruto ni aranire shiringi bilioni 3 cia gutambia thitima o mothe family 93 ikeguneka na mubango uyu. Wake Professor Kithure Kindiki, Minister wa hinyoria tuhuthiraga Opiyo Wandayi na mwandiki mukaru Alex Wachira oro hamwe na atongoria matiganite kuma ithwero ria bururi. Gutambio gwa thitima gutanyitwo kururumura wonjoria undu na biashara o nginyagia matura-ini ma thiini biu mwena uyu wa bururi. Na hiyo kazi nyinyi watu wa Shinyalu, hii Shinyalu hii tutaunganisha watu wa Shinyalu 2,500 kwa huduma ya stima. Tumewapatia pesa shilingi milioni 243 kuhakikisha kwamba nyinyi wangwana huko makwenu haijafika stima, tufikishe stima huko kwenu. Tumeelewana? Mngetaka tuungane vile rais amesema aendelea kuunganisha watu wote ya Kenya. Sasa tuko group moja na ma-DVD na Weta na Oparanya na Barasa na Kalwale, sisi ni kitu kimoja. Tuendelee namna hiyo. Ya pili na ya mwisho, Mheshimiwa Rais amesema hii umoja wa taifa anatafuta ili tulete maendeleo kwa wananchi.
tujenge barabara, tuweke stima, tuweke madawa kwa hospitali. Gĩcunjĩ kĩa atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkĩendekithĩtie komishoni ya ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ NCIC ĩtacũkie makinya marũmu kũrĩ mũmbunge wa Webuye ya ithũĩro Dan Wanyama. Nĩ thutha wa mũmbunge ũcio kuuga mũthĩ wa kiumia atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩaya gũgatigwo nja mwarĩre-inĩ wa ndama cia kĩhĩtahĩtano kĩa mwaka wa 2027 makĩria mũno kũrĩ arĩa maroneka gũkorwo marĩ thirikari-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Kamau wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Na tutakubali ati baada sasa ya William ati sasa tena hiyo mlima imeteleza na itateleza milele. Nĩciugo ituthũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ ka atongoria gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ. Ciugo cia mũmbunge wa Webuye ya ithũĩro Dan Wanyama mũthĩ wa kiumia iria cionekete kũithũra kĩihũ kiumbĩkĩre gĩtarũ kĩa gatagatĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ũthiĩte na mbere gwĩthegea. Mĩario ya mũmbunge ũcio ĩgĩcokio nĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyeri na arĩa rĩu marenda mũmbunge ũcio gũthuthurio nĩ komishoni ya ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ. Wanyama nĩ abatie gũconoka mũno tondũ ndũngĩthiĩ handũ ũrũgame ũbange ngoro-inĩ na meciria-inĩ maku ũcoke ũke na kanua gaku uge atĩ andũ arĩa rĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ nĩ ithuĩ nao. Marageria gũcongera nigetha mamenithanie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na kabira iria ingĩ, na nĩ mũĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtirĩ gũkũ Mount Kenya nginya kũu ararumanagĩra bado kwĩna Agĩkũyũ me bũrũri ũyũ wothe. Koguo ũrĩa ndĩrenda kwĩra Mheshimiwa Dan Wanyama na Mheshimiwa Maduku matigane na ndeto cia Mount Kenya tondũ matingĩhotana nacio. Erĩa ya marauga harĩ bata mĩario teno gũcungwo kamũira bũrũri ũkinyĩte handũ ũtekũhota gwĩkwamũra. Holocaust ya Nazi nĩ ũndũ wa ciugo ta icio Wanyama ũraririe. Njũragano ĩrĩa yagĩire thĩinĩ wa Rwanda yacũngĩrĩirwo nĩ ũndũ wa ciugo ta icio Wanyama ũraririe. No mũthĩ ndĩroria Reverend Kobia chairman wa NCIC mete Wanyama nĩ ũndũ wa ciugo icio na akinyũkĩrio makinya ma watho. Gĩtarũ kĩa gatagatĩ gĩkoretwo kĩambatĩirie mĩhang'o ya ũteti kuma kũhagũrwo kwa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua na makĩria rĩrĩa atanyĩtwo kũruta ndũmĩrĩri ya mwerekera wa gĩtarũ gĩkĩ kĩũteti mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Agĩkũyũ kĩrĩa marauga nĩ kwĩyaria mareyaria na mena right ya kwĩyaria na kuga nĩ marenda maendeleo thĩinĩ wa mashinani ta maũndũ maya tũgũkĩte gwĩka, na andũ aitũ matigetĩkĩre gũtuĩke ũguo andũ marageria gũtũhoera tondũ nĩma tũtingĩheana thirikari turatũrire mĩaka 4 project ici itinathiĩ na mbere mĩaka 4 arabu rĩu thaa ici tũke twambĩrĩrie gũthirĩkio tukinyũrũragio. Mekwaragia hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia kĩgĩna kĩa Uwezo kũrĩ ikundi 19 kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyeri taũni cia mũigana wa ciringi mirioni 3.1. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũkoretwo ũkĩonekana kwambatĩra makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũrũmĩrĩra meng'ethanĩro ya atongoria a mwahũ ũrĩa ũranyita mbaru President William Ruto na mwahũ ũrĩa ũngĩ ũrĩ thutha wa Rigathi wa Gachagua. Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua nĩ ũrĩtie atongoria gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire ithenya-inĩ rĩa kwambĩrĩria kambĩini cia tene. Augĩte ambunge marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtungatĩra mũingĩ, amu gaka nĩ kahinda ga kũmarutĩra wĩra no ti ihinda rĩa kũhũra ũteti ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua orĩtie atongoria matigane na ũteti ũtarĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ. Arahinyĩrĩria bata wa kũrongoreria gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ, akiuga andũ arĩa maragĩra thirikari kĩene nĩ arĩa matarĩ na bata na mũingĩ. Tuache siasa mbaya na nĩ manjĩra matiandũmire mbunge ngarũmĩrĩre mũndũ, manjĩra mandũmire mbunge ngarũmĩrĩre maendeleo, na nĩndĩrahoya andũ aitũ twambe tutigane na ũkabira, tutigane na maũndũ mothe, to make sure nĩ twarehe development gũkũ gwitũ, na ndikũruma thirikari nĩyo ĩrahe maendeleo. No tũrie ona thirikari kũrĩa
irahurwo ithu tutiramihura. Oho ni atianirie miario irerikana ati ambunge aria maranyita mbaru President William Ruto matirekinyia matura-ini, akiuga kuri na ihinda ria kwaraniria na gucokanirira niguo gutetera matanya ma muingi wa bururi. Kuratuika ati andu matirathi mashinani ni ndire mashinani mangitiga maya wako kundu utathio acio matirathi ni hao no ni ndathurirwo ni andu akidipa ndathurirwo ni andu Ndaragwa njuke twarie nao na nio ndiraria nao. Ni twetereire anene moke matwikire maundu ni undu wa uhoti witu withi no tutiriga kumona no muthuri toyu nituonete iteo ciake njega cia kwinyihia. Aritie aricera-ini miene itiganite ya Ndaragwa kuria atebanitie mihango ya kuruguria irathi cia mathukuru matiganite maria makoretwo makihumbwo riri mweru kuhitukira kigina kia NGCDF na kugathiririo ni muingi. Kiona ku Ndaragwa kuoneke kwina mutongoria ungituma irathi icio ige nginya tairo icio ciana citu tugerie maundu maendeleo na ciana citu performance yagire. Ciana ni ngenu tondu ciina good environment, irathi citari na heho na kwina thitima ati ciana icio no ciikage na studies after classes. Tuoka kuhingura grade 9 kirathi githaka muno kina tile na nigihake nginya rangi nigetha ni kirathi gitari kugionekana thiini wa Muricho gwiciria ona giki gia cukuru ino itu nikio githaka muno itura riri riothe. Irathi ici itanyitwo kugacirithia riera riega ria guthoma kuri arutwo a mathukuru maya. Ngiribota Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Ucio niwe mubunge wa Ndaragwa atagwo George Gachagua. Maafitha a borithi kuma Juja kaunti-ini ya Kiambu ni maikitie ngono mwiritu wa ukuru wa miaka 20 uria urekwirwo kuraga mwanake Marari Ndugu wa miaka 23 na njira ya kumuthecanga na kahiu maita 7. Kuratuika mwiritu uyu ni muganda na gutire kuramenyeka gitumi gia guthecanga mwanake ucio ngero iria iratabanirio itura-ini ria Masto no riu mwiritu uyu ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Juja borithi magika uthuthuria. From what you are hearing is that I'm confirming to you that the issue of maybe you've heard it being maybe rumors. It is not rumors. I want to confirm that it happened, that one young man of 23 years by the names of Peter Macharia was stabbed severally by a friend, a lady friend. What caused this kind of commotion is not exactly identified, but the investigation is underway to confirm what really transpired. To an extent, this kind of a war erupted. The lady stabbed this gentleman more than 7 times, which really is suspected to have caused his death. The lady, by the names of Nakato, the lady suspected to be a foreigner, is in custody, and investigations to take her to court is really in progress. Itu ria haho na kimako rikirite itura-ini ria Kianugu Ololua gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo thutha wa ciana igiri cia tuiretu twa ukuru wa miaka 13 na 12 twa thukuru wa muthingi wa Ololua gukorwo maiketio mai-ini ma kware cia Kianugu. Ni horo urehete ciuria nyingi cia nu ungikorwo gitabania ciiko ici, aikari makiuria ruhonge rwa uthuthuria ruingirire rwenjere na rumahe macokio. Wacuka wa Kiarie ari na ndeto ici makiria.
Maini maya makwarecia Kianugu Ololua niho mĩĩrĩ ya tũirĩtu twĩrĩ yonekete. Ashley Wairimu wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na Precious Nderema wa ũkũrũ wa mĩaka 12 arĩa makoretwo magĩethanwo nao ni aciari ao kwa ihinda rĩa thikũ 2. So huyo rafiki yake msichana wakacheza kufikia hapa tu akachukua motorbike. Sasa kuchukua motorbike sijui walienda aje. Mpaka jana usiku, hiyo Sunday usiku tu wazazi wake wa huyo msichana wakakuja wakaniulizia, nikamwambia mimi sijui pia mimi mtoto wangu hayuko, hako missing. So tukatoka nao mama, tukaanza kuzunguka tukitafuta mtoto tukumpata. Jana tukakuja tukazunguka, tukaenda paka police station, tukaripoti, tukaenda shule, tukaripoti, tukakuja tukazunguka huku, hatukuona mtoto. Mpaka nilipigiwa simu, tuko na mtoto mmoja amepatikana na ako wapi Ngong. Tukaenda paka Ngong, mmoja kaangalia nikapata si wangu. Sasa leo asubuhi napigiwa simu tena kuna mwili mwingine imepatikana huku. Ndio nimekuja confirm kama ni mtoto wangu. Ni horeirwo thimu ni muthuri ungi ajira ha hena mutumia uroneka ugwite mai-ini na ndari na nguo na no mukinde kinya njuire. Kiria gitumurite kirigani gukorwo ciana ici cieri irarerete mai-ini maya itari nguo, undu uria utumite mekuire kwaya gukorwo kwina mundu uria uratafaniria giko giki kia magigi. We don't know what happened to these kids. We don't know whether they were swimming. We don't know whether somebody killed them. We will know. Idara ya jasusi itatueleza when they do their work at the end of it all. Kunina nganja itura-ini riri moritie ruhonge rwa uthuthuria ruingirire na rwenjere kiria kirarire kingi. Ko ndita muciari ni gukorwo aciari nio turacakaya muno. Ni twirega kuona muiritu ungi oragitwa gateyo na gutire ona undu wakinyirirwo. Tutierirwo muiritu oragwo atia kana ekire atia. Riu ni mwana ungi ningi nionekana. Tukoria tumia ri turigikuwa mĩeri 9 tukarera agacoka agagithie. Oho ni mendekithitie mai maya marutwo haha amu makoretwo mari mitego ya ngero na wikinaĩ kuona tirita rĩa mbere aikari aya gukora mĩĩrĩ ya andũ itetwo. Maanisha ni kwamba kware ambayo imemaliza kufanyiwa kazi, wacha mtu ajaribu kurudisha mchanga, aweze kurudisha katika hali ambayo inafaa, ndiposa tukaweza kuzuia hizi janga tofauti ambayo inatokea. Hivi majuzi tulikuwa na janga pale Gataka, pale papo msichana wa mtoto wa umri wa kama miaka 8 ama 9 aliweza kuaga. Tumekuwa na cases tofauti na najua tutaweza kuketi pamoja ndiposa tutafute suluhu. Watu ngumune neri ona tikware tamai ma mone rio gwa gothi tona kware ingi hingo na mai me haha hatina kihonia tu twathondeka. Ngihoya tu mai ma twehererio tondu tiga kora mai ma matire haha tutingiona thina ta uria tuonete haha. O itura-ini riri makinya manini tu na haria kware iciri ni gutafanitio mihango ya gwethana na mwana ungi uria ugwikuagirwo kwaya gukorwo aikitio irima-ini ria Kioro ona gutuika thutha wa mihango eno ndaigana kuoneka. Andu-ini ha Inooro TV kuma Ololua Kajiado ya Rugongo getwo Bacuka wa Kiarie. Macio mohoro ni ma uciriria maithori maingi muroreri reke twambe tuikerie tugathi haraihu. Ni twacokereria ministry ya ugima wa mwiri ni teanirie riendekithia ria bururi wa Amerika kweheria uteithio waguo makiria ministry ni ya ugima wa mwiri ikiuga hatire na bata wa muingi kuhahuka. Ona kuri uguo anyiti itemi matiganite a gukinyaniria motungata ma urigitani ni monanitie kwaga kuiganira amu bururi wa Amerika ni unyitirire gicunje gia bata muno hari kuhura njeki undu na guteithiriria honge itiganite na makiria kurua na murimo wa HIV/AIDS. Oho WHO ni uritie thirikari ya bururi wa Amerika ihotorere miario ya gwetha kihonia nigetha gutungatira mamilioni ma andu the yothe. Thutha wa Donald Trump kurugama na kuoya matamu ma utongoria wa bururi wa Amerika ta president wa 47 wa bururi ucio atamburukitie mendekithia make ma utongoria rimwe ari kweheria bururi wa Amerika kiondu-ini kia uteithio kuri ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa the WHO kuria
inyitirire mabũrũri 194 hoka nĩ gũkinyaniria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Anyiti itemi matiganĩte a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte atĩ angĩkorwo thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ kũhingia rĩendekithia rĩrĩ rĩgũkorwo arĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri wa Kenya, amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩnyitĩrĩirwo nĩ bũrũri wa Amerika, makĩria hoka nĩ bara ya kũhukia mũrimũ wa HIV na AIDS, rĩrĩ thirikari ĩhotorete kũhukia mũrimũ ũyũ gũkinyĩra mwaka wa 2030. Nĩ arutĩte mawatho mangĩtũma mbeca iria ciumaga kũrĩ arĩhi a igoti a Amerika igoka bũrũri wa Kenya na igathiĩ mabũrũri mangĩ ma Afrika no icokio Amerika na matige kũruta mbeca icio, mauge mbeca icio rĩu irĩhũthĩragwo kũrĩ andũ a Amerika. Ũũ nĩ kuuga atĩ tondũ mbeca iria nyingĩ mũno bũrũri wa Amerika ũtũmaga Kenya na mabũrũri mangĩ mũno nĩ mbeca cia ũgima wa mwĩrĩ, na mũno harĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũrimũ ũgwĩtwo HIV AIDS. The US then stopping to support other health programs globally means that health programs, health system support that was running in other countries across the world with the support of the United States will come to a halt. Thirikari ya bũrũri wa Amerika ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya gũteithia mabũrũri mangĩ thikũ 90 nĩguo kũiga ratiri-inĩ ũteithio ũyũ ũrĩa ũhũthĩkaga mabũrũri-inĩ macio. Thirikari kũhĩtũkĩra mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũrigitani Sultani Matende Chero yugĩte ona bũrũri wa Amerika weheria ũteithio waguo harĩ ona njĩra ingĩ cia gwĩtiria makũmbĩ maya, ona gũtuĩka bũrũri wa Amerika nĩ ũhandĩte mĩri ya kũnyitĩrĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nene. And of course we have our own, strategic plans. We have our own strategies around how we want to be able to package and organize our public health system. So it is not something that we can say now there is panic and we are now in trouble, this is a crisis and so on. Definitely there are many other alternatives that we will be looking at. It might call for us to put in a lot more work. Maya magithiaga na mbere, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩ rũrekereirie ndũmĩrĩri ya kũũria bũrũri wa Amerika gwĩcũrania na gwĩtĩkĩra gĩikaro gĩa gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra nĩguo kũrũmia ndũgũ yao na kũguna mabũrũri marĩa mehokaga ũteithio wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Thutha wa kũhĩtithio ta president wa 47 wa bũrũri wa Amerika, Donald Trump erĩgĩrĩirwo kũrehe mogarũrũku kĩhĩri thirikari-inĩ yake, ũndũ ũrĩa waya kũhutia wĩiguano wa Amerika na mabũrũri mangĩ. Profesa Macharia Munene arauga wĩiguano wa Kenya na Amerika ndwĩrĩgĩrĩirwo gũcenjia angĩkorwo bũrũri wa Kenya nĩ ũkũgitĩra mabataro ma Amerika marĩa megũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ Profesa Macharia Munene nĩ aratara na agatarĩria atĩ no mwaka bũrũri wa Kenya wĩtetere mabataro maguo nĩgetha maũndũ marĩa Amerika ĩrenda matwarane na muoroto wa Kenya. Mwangi wa Maina nĩ aranĩirie na Profesa. Thutha wa gwĩtiria ihuhũkanio cia mĩthemba itiganĩte hamwe nacio mageria merĩ ma kũmũraga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president wa bũrũri wa Amerika, Donald John Trump acokete na mũrurumo mũnene na kũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano ta president wahotirwo gĩthurano-inĩ na akahotana thutha wa kũrũgama rĩngĩ. Rĩu Donald John Trump nĩwe president wa 47 bũrũri-inĩ wa Amerika, wathani ũrĩa werĩgĩrĩirwo gũkorwo na maũndũ kĩhĩri mamwe marĩ ma magegania. Profesa Macharia Munene oigĩte ũiguano wa Kenya na Amerika waya kwaga gũcenjia bata mabataro mao gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magitĩre, akiuga hĩndĩ ya wathani wa Trump hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta ndũgũ ya Kenya na Amerika yarĩ nũmu o ta ũrĩa iratarie hĩndĩ ya wathani wa Biden. No ngwatanĩro itũ na Amerika ndĩgũcenjia mũno tondũ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩarĩ ũnene-inĩ rĩ nĩmaiguanĩte na Uhuru kana moneka ta maiguanĩte, koguo na rĩu tondũ kĩrĩa gĩtũbataranagia nĩ mabata ma bũrũri na ũrĩa maroneka ũrĩa mangĩgitĩra na ũrĩa bũrũri ũngĩ ũngĩgitĩra, na harĩa mekuona mekũiguithania rĩ magakĩnyitana, harĩa matekũiguithania magetĩkĩrana matigane.
Profesa Munene ugite wonjoria gatagati wa Kenya na Amerika no uguthie na mbere kuona mabataro ma Amerika guku bururi-ini megie ugitiri ni magikiro kia iguru. Uguo no muhaka Amerika ige Kenya hakuhi gatagati wa mabũrũri mangĩ ma Afrika. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩhana gwatũgũrĩ nĩkĩ marona kuma kwĩ Afrika kana gwĩ Kenya nĩkĩ gũkorwo akĩona na tondũ nĩmendete ũhoro wa ũgitĩri mũno rĩ na kũrũa na itoire na nĩtũmahete handũ kũrĩa Lamu Mandate mena base no mende hi handũ hangĩ mangĩka ũcio nĩ ũhoro ũngĩarĩrĩrio nĩ thirikari cierĩ na imata kũiguana kujuana Amerika kiwatini atilanithia Kenya oro ũguo tondũ interest ciao nĩ nyingĩ mwena tondũ Kenya gũtuĩka nĩ kũrĩa nĩkĩwĩcukĩro kĩa mabũrũri marĩa mangĩ ũngĩenda gwĩka ũndũ thĩinĩ wa Eastern Africa wagĩrĩirwo gũkorwo Nairobi nĩguo nĩ makĩũria. Ĩndĩ Profesa Munene oigĩte no mũhaka Kenya ĩkorwo na mũrũgamo mũrũmu na gũtetera maũndũ marĩa ĩrenda kuma kũrĩ Amerika nĩguo mawoni na mũrũgamo wa mabũrũri maya merĩ itwarane. No kũringana mũno ti atĩ nĩ ũrĩa Amerika ĩrenda nĩ ũrĩa Kenya ĩrenda na ũrĩa Kenya kwĩharĩrĩria na msimamo ũrĩa kuoya tondũ gũtigĩtuĩka atĩ maũndũ mothe Amerika ĩrenda mũgetĩkĩra na gũtigĩtuĩka atĩ maũndũ mothe yarega na nyumwakĩra tondũ nĩ yarega nĩ no magama mĩario na mawoni makwanĩrĩria manyitana rĩ mwethiĩ njĩra ĩmwe no makũnyitana rĩ mokĩo mũthia gĩtware na njĩra ciake koguo mũno thĩna wĩ mwena wa Kenya ũrĩa ĩkwĩrũgamĩrĩra na ũrĩa gũtetera mabata mayo thĩinĩ wa thĩ na twa Amerika iki nĩ kũndũ guothe nĩcio ciĩtagwo na national interest Profesa Munene ũrĩa nĩ mũrutani wa maũndũ megie ũnyitanĩri wa mabũrũri atĩtĩrithĩtio no mũhaka arĩa mathukĩirwo ũtongoria mamenye mabataro ma bũrũri hoka nĩ ũnyitanĩri wa Kenya na Amerika. Ũkĩũria nĩ andũ arĩa matũrũgamĩrĩire maramenya ũrĩa mareka tondũ mwena wa Amerika nĩ makorwo makĩmenya ũrĩa mareka na kũrĩa maramenya ũrĩa mareka rĩ rĩu naguo mwena naguo ũkorwo wĩharĩirie kũmenya ũrĩa mareka ukemanya ũrĩa megũtwarana. Hĩndĩ ũyũ Profesa Munene atĩtĩrithĩtie Amerika rungu rwa President Trump ndĩkũingĩrĩra mwathanĩro wa mabũrũri marĩa mangĩ makĩria mabũrũri ma Afrika ũguo wagarari wa ihoto cia mũingĩ waya gũthiĩ na mbere gwĩthegea mabũrũri-inĩ mamwe. Profesa Munene ongereire ya Kenya aingĩ arĩa marĩ Amerika marĩ kuona njĩra ya kĩhoto na ũguo gũtirĩ na haho ya kũhũndũrwo bũrũri-inĩ rĩrĩ Trump ehotorete kũhũndũra makirima arĩa mathamĩire Amerika mũgarũ wa watho mabũrũri-inĩ mao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Aikari a Juja kaunti ya Kiambu rĩu nĩ matetete nĩ ũndũ wa maĩ ma gĩko marĩa marerĩkana kuma mũberethi-inĩ wa Kanjũ gũthiĩ na mbere na gũitĩka na gũtukana na maĩ ma rũĩ rwa Thĩrĩrĩka. Aikari aya marauga gĩko gĩkĩ kĩambĩrĩria gũitĩka mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũthiru no makaya mao kaĩ matikĩigana kũiguo. Marauga maĩ maya ma gĩko nĩ marathũkia mĩgũnda yao na kũmaiga hatĩka-inĩ ya kũrwara mĩrimũ ya nda. Mwandĩki wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩwe ũcerete mwena ũyũ na harĩria riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa St Peter Juja ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga ya mwaraho wa maĩ ma gĩko marĩa merĩkanĩte kuma raini-inĩ ya sewage ya Kanjũ, gĩko kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũiga aikari a itũũra rĩrĩ na wagagu nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gũtukana na maĩ ma rũĩ rwa Thĩrĩrĩka rũrĩa matahaga maĩ. Na niĩ ndĩ mũkombori wa gũkũ estate ĩno na tatuge ta Dithemba yothe niĩ ndĩrarĩ na thĩna wa nda ndiramenya thĩna nĩkĩ tondũ niĩ ndahaga maĩ rũĩ rũrũ no ndaikũrũka ndaiguire kamũrukĩ na ngĩenda kũmenya kamũrukĩ kau kaumĩte kũ. Ndaikũrũka gũkũ gwa Councillor Kahogu nĩ tuonire sewage ĩno matũitĩrĩire rũĩ-inĩ rwitũ. Maugĩte raini ĩno yakĩtwo na ũteithio wa bengi nene ya thĩ nĩguo kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru, no rĩu maũndũ nĩ mũgarũ na muoroto ũrĩa watũmĩte yakwo na ĩthiĩte na mbere na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. World Bank nĩ megũka matũthondekere sewage rĩ county government itũ no kũrĩ mararemwo nĩ gũka ũtungata sewage ĩno. Ũngĩrora gĩko gĩkĩ gĩothe Matthew gĩothe kĩratonya rũĩ na kĩrathiĩ gĩgakora magana na magana ma andũ na gũkũ kĩanda. Juja farm yothe rĩu nĩ thũkie yothe nĩ maĩ maya. Ti mũnene tondũ rĩu andũ arĩa maranyua maĩ maya na matiũĩ mekorwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno. Ona rĩu tarĩu andũ makiuga ũhoro wa cancer na maũndũ marĩa mangĩ ona korwo ndikĩrĩ ndagĩtarĩ ndũngĩnyua maĩ maya ũkorwo na mwĩrĩ mwega.
Kĩhakĩo kĩnene nĩ atĩ gĩko gĩkĩ kĩa gũcũngĩrĩria mũtuthũko wa mĩrimũ ta kũharwo gatema na malaria, amu rũĩ rũrũ nĩruo rũnyuagwo nĩ aikari arĩa marĩ mwena wa Juja Farm, na oho gĩkaingĩra irio-inĩ ciao iria cirĩ mĩgũnda-inĩ na iria marĩaga na gũcoka kwendia. Nĩ thĩna ũtũrĩte mũno tondũ niĩ nĩ nĩmaga gũkũ mbembe ici ũrona haha thutha wakwa nĩ niĩ nĩmaga na nĩ gũkinyaga hĩndĩ nĩ tũroka gũcirĩmĩra gũcirutĩra ria. Rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ gũkora maĩ nĩ makĩrire gambuti moka igũrũ wa maru na gĩko gĩkĩ ũrona haha kĩrĩingĩra gambuti-inĩ irĩkũ. Rĩu kuma hau gũthiĩ gũciruta ũkorwo wĩra ũrĩa mũnene nĩ gwĩthũa tondũ maĩ ma nĩ gĩko. Rĩu marakaĩra ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Kiambu kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra ũthũkangia ũyũ wa marĩa matũrigicĩirie nĩ wakinya mũthia na aikari matirĩ hatĩka-inĩ rĩngĩ. Kĩha gitũ tũrĩ aikari a gũkũ nĩ kuria thirikari ĩmenye atĩ andũ nĩ gĩko maranyuithio, ona mathibitarĩ mangĩakwo marĩkũ matingĩiganĩra andũ arĩa mekũnyua maĩ maya. Koguo nĩ ngĩũria thirikari na kaunti marore ũhoro ũyũ. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Rujuasco ĩrĩa ĩramataga maĩ ma gĩko nĩ rĩringĩte ihiga. Ngiribotera Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. O rĩngĩ mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, nĩ tũracoka na mohoro mangĩ maingĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma hwaĩ-inĩ, arwaru a mĩrimũ ĩtiganĩte na mũno mũrimũ wa cancer nĩ matarĩirie ũrĩa kandi ya SHA ĩkoretwo ĩkĩmateithĩrĩria kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ thĩinĩ wa thibitarĩ mũnene wa KU kũrĩa makoretwo makĩamũkĩra ũrigiti ũyũ. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ marauga SHA nĩ mũbango ũngĩteithĩrĩria a Kenya korwo wakinyanĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Moses Gigi nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU tũracemania na Evans Muigai arĩ gĩtanda-inĩ gĩkĩ wodi-inĩ ya arwaru a mũrimũ wa cancer kũrĩa okaga gwĩkwo radiotherapy na chemotherapy thikũ 5 harĩ kiumia. Cikoragwo na bei tofauti, ta rĩu ũmũthĩ yarĩha 6,500 no igua kwĩna ndawa ngũrĩte, na rĩu ya Monday ĩngĩ yarĩ 9,000. Ndigagĩũka Monday rĩu approve the same day na njĩkwo chemotherapy. Wakanitisha ID alafu wakaniuliza about registration ya SHA, nikamwambia niliregister. Phone ikuchukua minute, nikaambiwa imeapproviwa na nimelipiwa treatment ya kuenda PET scan full for 53 something iko cleared. 1,000. The latest one ikoretwo bishara huragirwo KU referral last year 30th December na SHA nĩ yahotire kũmũrĩhĩra 53,500. Muigai ena kansa ya mahũri na arauga mbeca iria arahũthĩra no cia kũgũra ndawa iria citaroneka, no marĩhi mau mangĩ mothe mararũgamĩrĩrwo nĩ SHA. Akenya nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mũbango ũyũ wa SHA ona gũtuĩka wĩna mathĩna marĩa maugĩte no mathondekwo na mũbango ũyũ ũtuĩke wa gũteithia Akenya. Ndĩraigua kwĩna andũ marauga atĩ SHA ndĩraruta ta Kenya toguo, no matheta marĩa ingiuga makauga atĩ system ciĩ thĩ, tondũ nona system cia SHA approvagwo the same day na ũgathondekwo maybe the same day. Thirikari ĩgerie gũthondeka hau tondũ maybe raia patient nĩ maragĩkĩhinyĩrĩrĩka. Niĩ ndingĩona ũru wayo, no niĩ encourage andũ maingĩre SHA tondũ ndĩna wĩira wayo nĩ koretwo ĩmũrĩhĩire. Ndagĩtarĩ Oyembo Kerema kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ wa KU akiuga mũbango wa SHA nĩ ũrarũmbũiya arwaru aingĩ na mĩrimũ mĩingĩ gũkĩra NHIF na mathĩna marĩa meho no ta ma mwana agĩkũra. Challenges tunaweza sema tunapata kutoka kwa SHA, saa zingine labda kuna kuwa na challenge ya system, but hizo ni challenges zinaitwa teething problems. Eno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
Rĩu twĩ mathako-inĩ na anake a thukuru wa Upper Hill nĩo ahotani a mbĩtĩka cia Tala mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ thutha wa kũgũtha Chipukizi bao 2-0. Rĩrĩ rĩrarĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa ngucanio cia Tala igĩthakĩrwo thukuru-inĩ wa Tala Girls ta ũrĩa mũgũre wa Karũirũ aratũtarĩria. Nĩguo mbĩtĩka cia ikereka rĩa kerĩ cia mathukuru cia Tala iratirihirwo ahatoni makĩiyũkia ikombe mĩthako-inĩ itiganĩte. Imwana cia thukuru wa Upper Hill kuma gũkũ Nairobi magĩkua ikombe 2 kĩmwe thutha wa kũgũtha Chipukizi mũbira-inĩ wa magũrũ na bao 2 hatarĩ macokio na kĩngĩ mũthako-inĩ wa ikabũ nĩguo basketball. Imwana cia thukuru wa Tala nao marayũkia ũhotani mũthako-inĩ wa Gonya thutha wa gũtoria thũ ciao Katuanya, nao Masinga Boys makimatha gĩkombe mũthako-inĩ wa handball akũrĩa mwena wa airĩtu ngogeno ĩrainũkirio nĩ airĩtu a Tala Girls. My girls have played very well. We have enjoyed. We have been well supported by our principal, Madam Kirinya. Na tunashukuru sana kwa sababu hii tournament itatusaidia sana katika maandalizi. Tunaenda kujitayarishia sasa katika hiyo michezo yote na ile mingine. Mwana wa Nyarari airetu a thukuru wa St Teresa kuma kaunti-inĩ ya Embu na arĩa mwaka mũthiru manyitĩrĩte mbĩtĩka-inĩ cia mathukuru ma East Africa nĩo mararĩ gacũmbĩrĩ. Asini Kupet, we are always supporting teachers' activities. We are in co-curricular. We want to make sure teachers are supported every way as they prepare the students and build talents for the students. Today's tournament is going to go a long way to prepare teachers for the sports in secondary schools. In this term 1, Kenya Secondary School Sports Games, and also as we prepare for the competitions in secondary schools. Ngucanio ici na iria irarehete hamwe mathukuru kuma kaunti-inĩ cia Machakos, Nairobi, Makueni, Embu na Kitui nĩ wĩharĩrĩria mbere wa mbĩtĩka cia mathukuru ma secondary ma mwaka ũyũ. So this tournament is going to create an opportunity for schools also to see whether they are able to get that pathway of sports. We want to encourage schools to continue bringing their teams. We have had 5 counties in this tournament. Weekend ino betika orota ici igũthiĩ na mbere thukuru-inĩ wa Alliance Kinanio the Bush tournament kũrĩa mathukuru ma Kakamega High, Kisumu High na Nakuru High marĩkĩtie kwĩyandĩkithia kũnyita itemi. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV, njĩtagwo Mũgũre wa Karũirũ. Thengiũ mũno Mũgũre wa Karũirũ, riboti yaku ya mathako nĩwe gũtiriha mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu tondũ thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 14 ũguo kũringana na thaa ĩno ya macho tatu nĩngũcoka nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro thaa 3 na nĩtũrĩkorwo na mũgeni tũratanya gũkorwo na mũthuri ũgwĩtwo George Wainaina niwe Secretary General kana mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KANU tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũteti kĩrĩma-inĩ na ciama cia ũteti. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, mwaria na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy Wairimu, kwao nĩ Karatina kũrĩa Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ. Wairimu kanga kũgũrĩre thubu.